O rĩrĩ mũtaratara wa gwetha mũcirithania mũnene mwerũ bũrũri-inĩ, mũnini wa mũcirithania mũnene hamwe na mũcirithania ũngĩ wa igoti tũgĩru ũrathiĩ na mbere. Kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK nĩ kĩũmbĩte kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrĩthuthuragia mawakiri arĩa marenda kwandĩkwo ta acirithania. Ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro, LSK yugĩte kamĩtĩ ĩyo ya andũ 12 ĩgũkorwo na wĩra wa kũiga ikĩro cia mawakiri arĩa magĩrĩire kwandĩkwo rũhonge-inĩ rwa magoti, kwamũkĩra mawoni ma mawakiri angĩ megiĩ mawakiri arĩa marenda tũturwa twa acirithania, gũtua ũigĩrĩrĩku wa mawakiri kĩũmbe thutha wa ũthuthuria wa amemba na kũruta mendekithia kũrĩ rũhonge rwa magoti JSC. LSK ningĩ yugĩte harĩ bata rũhonge rwa magoti rwanagĩrĩre cararũkũ mĩeke ya mawĩra, rũrutage kanya kũrĩ arĩa othe marenda gũtuĩka acirithania kũgeria, na mũtaratara wa gwetha acirithania bũrũri-inĩ ũkorwo wĩ wa ma na kĩhoto. Kamĩtĩ ĩyo ya andũ 12 ĩgũtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa LSK Isaac Okero, mũnini wa LSK Faith Waigwa, na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ KNCHR Kagũiria Mbogori, na mawakiri angĩ 9 arĩa marũgamĩrĩire honge citiganĩte cia mawakiri bũrũri-inĩ. Maina wa Wairegi, Inooro TV.